Thutha wa rũgendo rwa kilomita 9 kuma rĩingĩrĩro rĩa mũtitũ wa Ragia mwena wa Shoriri Kinangofu, aikari o hamwe na maabitha a kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune marahotire kũruta mwĩrĩ wa mwanake ũmwe harĩ erĩ arĩa magũire kĩrurumo-inĩ kĩa Ragia mũthenya wa Jumaa marĩ icera-inĩ. Nĩtũkire gũkũ twagĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na nĩtũrĩkĩtie gũgĩkinya na twagĩkora he mwĩrĩ ũmwe mũrute na ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na gwethanwo naguo, ona kana harĩ ona arĩa magĩetereirwo wa gũka gũkĩũruta. Mũingĩ wendekithĩtie thirikari ĩgĩe na mũbango wa ũrĩa irurumo iria cirĩ mũtitũ-inĩ ũcio cingĩthĩngĩcĩrwo. Tũngĩhoya Ngai na ngani thirikari ĩtwĩcirie gũkorwo na curious, gũkorwo kũhingũrĩrwo atalii na gũkorwo kwĩna maũndũ mega ũndũ andũ marĩceraga kũndũ gũkũ. Mũno mũno nĩ gũkaga ageni rĩngĩ kuma mũno pengine kuma nginya Nairobi na maona kũndũ kũngĩ kũingĩ mokaga kũhoreria meciria mao, mostly weekends nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno gũkũ. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa mwanake ũcio ũngĩcokereirie kĩroko kĩa ũmũthĩ, o rĩrĩ nao mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie kũgĩa na njĩra ya thirikari kũgacĩrithia ũgendi mwena ũcio, kuona mũtitũ wa Ragia ũrĩ ũthaka mũingĩ. Mbeca iria tourist mokaga nacio nĩciteithagia kaunti ciothe ya Nyandarua na Kiambu, no atalii matiũkaga ũguo marĩ aingĩ na ndururumo nĩ gũkoragwo, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ atalii mokage me available every time. Gũkũruta guides ũguo andũ ethĩ mangĩũka no gũkorwo na ngumo nene, andũ aingĩ mamenye na gũkũ na nĩ magũkorwo makĩenjoy. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.